nĩ ũthiũ mweru wa taũni ya Kikuyu ũrĩa kumana na kĩmanjĩka kĩa nuthu birioni iria ciaheanirwo mũthubarĩ-inĩ ũyũ nĩ bengi nene ya thĩ. Ũthiũ wa taũni ĩno ũkagarũrũka kaimana. Mbere tukarora ũrĩa increase ya ũrĩa andũ mangĩhota gũkorwo makĩhũra biacara, ũhoro wa infrastructure ũcio nĩ ũhoro ũkoretwo kana tũkorwo nĩ gũkorwo tũgĩkorwo tũkĩrora, ũhoro wa street lighting, ũhoro wa storm drainage, maũndũ maya mothe nĩgetha taũni ĩkorwo ĩna activities icio ciothe iria irakorwo ikĩrorwo nĩ municipality. Kumana na kĩgĩna gĩkĩ, ahũri biacara makagĩa na njĩra cia kũgera marĩ magũrũ, mahũa na itĩ cia kũhurũkĩra, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte biacara gũkĩra na nyũmba cia biacara kũgĩa goro, gũkũ mũingĩ ũgĩkenera mogarũrũku maya. Arĩ na gĩko, kũrarĩ ndoro, bara ĩrarĩ thũku, mapothole maraihũrĩte gũkũ, no rĩu hatirĩ ũndũ tũngĩtekio nĩ. Bara nĩ thondeke, gũgacenjia, gũtirĩ na gĩko, nĩ tũrakĩirwo thoko. Barabara njega cia kũgĩra athii a magũrũ kuma thitĩnji ya mbathi kũingĩra thoko-inĩ ĩrĩa onayo ĩrakwo nĩ kĩgĩna kuma o bengi ya thĩ kumanagia na thirikari nene nginya ceceni-inĩ ya mũgithi ĩrĩa ica ikuhĩ ĩtanyĩtwo kũhingũrwo nĩguo kweheria mũhatĩkano wa matatũ kuma na kũingĩra Nairobi. Andũ aingĩ matingĩaraũkire gũkũ mwena ũcio kuoya nyũmba. Aingĩ nĩ gũkora arĩa mena manyũmba na kũu nĩ cianjĩtie kuoywo na renti magakorwo makĩoya good rent which is ĩraringana na nyũmba ĩrĩa makĩte. Kĩgĩna gĩkĩ kĩheanagwo mwaka na mĩthubarĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ Kiambu ta Juja, Ruiru, Thika, Limuru na Carolina Kiambu ĩrĩa kumana na ũtongoria wa Gavana James Nyoro, kamĩtĩ iria ithurĩtwo itigagĩrĩra nĩ ciacenjia ũthiũ wa taũni iria nene nĩguo kũhotithia onjoria kũrĩha igoti rĩa kaunti na mĩaka ĩgũka mahote kwĩrũgamĩrĩra na kũhotithia mĩtaratara ĩno gũthiĩ na mbere. Ithuĩ tũgĩte na the biggest share tũgahota tũkĩheo 534 million nĩgetha tũhote gũkorwo na project citũ thĩinĩ wa Gĩkũyũ, na nĩ tũkoretwo na project makĩria ya mũgwanja iria ikoretwo tũgĩthiĩ na mbere, na maũndũ macio mothe makoretwo makiumana kuma kwĩ mũingĩ na magoka makaoni project icio nĩ ciao. Tũroraga program ĩrĩa twĩnayo especially ĩno ya World Bank ĩtagwo Kenya Urban Support Program, nĩ ya kũrora mwene ĩrĩa ya mataũni. Ũguo thĩinĩ wa mũthubarĩ wa Gĩkũyũ ũrĩa wĩ mwena wa Kabete na Kikuyu constituency wĩna tũtaũni tũingĩ tũnini tũrĩa tũrakũra. Uguo tuothe nĩ tũroraga apart from Kikuyu being the main town. Mĩbango ta ĩno nĩyo ĩkũhotithia onjoria gũcokereria, kuona ahũri biacara mangĩheo ngombo ta iria irendekithirio nĩ mũtongoria wa bũrũri nĩguo kwarahũka. Ti itherũ atĩ thutha wa COVID-19 nĩ gũkarahũka kũrĩ na ũthiũ mwerũ wa kĩbiacara. Nĩ mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo kwarahũra na gũcenjia ũthiũ wa taũni ithathatũ iria irĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na nĩcio ciũĩkaine ta mũthubarĩ, kũgarũra ũthiũ wacio na gũtigĩrĩra arĩa othe mararutĩra wĩra taũni-inĩ icio nĩ magĩa na rĩera rĩega rĩa kũruta wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.